acio maramomorerwo ri kana makite mugunda-ini kwa Ngina kana makite mugunda-ini kwa mamu wa William Ruto kana makite riera-ini kana makite State House kuria mabati iguru matanamba gutharirio hau makite ri ni meke ciugo ire matwirire mambe methere andu acio gwa guthie macoke moke mamatharirie tutikona thina uhoro wa gutharia ithui aca tutikona thina uhoro wa gutharia all the parastatals of the government urone ni ahead of those parastatals othe ni akarijini urenda kunjira Kenya ino yothe parastatals iria ciothe i Kenya iratongorio ni akarijini ri mundu ucio agimekira kuu urenda kuga Kenya cio ngi ni mburi ni ndwa kiu takonio makiregereire so na turenda kwira William Ruto atiriri handu ha gutinda ukinogia umuthi ukadi gazette Wanjiku rucio ka gazette Kiprono kana Kiprotich ika press conference ira agikuyu othe methirika-ini meyeherie ikira Kalenjin hatuna shida miaka ni iri winuke na kare ogethete kai turetigira nu thina uri ku ni andu gwitigira kwaria ma mundu ni anogetio ni agikuyu araingatiri Rigathi wa Gachagua unprocedurally utuku thaa thita ona hindi ya Moi kuri kwa gazettement igekagwo thaa kenda cio tuku mwitoro murokira mugakora deputy president wa mwatigire mwikoma ni eheririo mwikora mwakora kwina ungi gazetito gwi thirikari ireka ugo nginya kwa Ngoma so haria hakinyite turaiga atiriri tiga gutinda ukira shortcut William Ruto do a press conference as early as today ira agikuyu othe methirikari meyeherie andika Kalenjin hatuna shida turakirira tukiria na maisha itaendelea. Ngatho cia mwanya eroreri aitu muthenya wa umuthi twakiroko ringi ana twagiuka tugikorwo tukiaraniria ta kawaida itu tugiukaga haha uguo tugagikorwo tugiteretanga niguo tugakimenya bururi ugikinyite ku in terms of politics na ohoro ngina wa development tugoka tukanorana na niguo maundu magaikorwo magiikarite wega kama kawaida ndigikoragwo ndiika tugikoragwo na mundu uikinita Chuma Moto ndirenda go ngimuikiria nake agikorwo agitugeithia karibu sana Mr. Chuma Moto muthenya kunyita ugeni. Yes, thank you very much. Thank you muno na nyite nginya mwiroreri ugeni we no anyita ugeni na nie nyite mwiroreri witu wa muthenya wa muthi ugeni ndimwire ni karibu muno na ngakiuga ni ngatho ni uguo kwa gikinya ha kwirorera na nditutio wi undu wa kawaida we guko ati hindi ciothe ni aroka go check uria tureka na tukaiga ni tugukenagio ni tukenagia muno mwiroreri no thi na mbere na gutwirorera na ngikorwo iroragira thutha wa subscribe wa channel ino ni wega ugatuika wa gusubscribe tondu gusubscribe gutirihagio subscription ni atira ati uigua ati end month ni ukariha kindu wa subscribe ni uguo gutire kindu ati urire ukarihio ki kana ki gusubscribe ni free of charge na no kuhinya hau tu imagine iyo no support ya tubataraga yaku ukahinya hau tu ugasubscribe ukona ni hongerereka kamwe na weka uguo Ngai nake ni aguthi na mbere agikurathimaga na muthenya wa umuthi kama kawaida tukiri haha na waheshimiwa tukira mheshimiwa KK tukira mheshimiwa kijana msafi na nimukoretwo nimukoretwo ire ni mararigirwo hi ni kiira matanoka no ni haria hakigia mihango ingi uguo no muthi tukiri haha nigetha tukorwo tukinorana maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya uria bururi uregariura uria andu marandikwo wira uria andu marabutwo wira aria maragetha wira we ni uretha wira we wi wira we wi mwena wa thirikari we wi mwena uriku Gachagua thaa ici eku tumenye uria bururi uregario na nginya nja wa bururi ngwenda nyambe nyite waheshimiwa itu ugeni mambe mageithanie na tukwambiriria na kijana msafi. Yes, muroreri witu njuge kuma kwirigana ndi thayo ndi na uru wa mwathani no akindorete wega nie na family yakwa twina thayo na otora tukiuga maita maingi Kiambu ni kuhorerete wega rera ni riega no thumbi na huo mheshimiwa KK mwenyewe ni thengio muno njuge ha marito njitagwo Keri Kenneth kana KK nyumite mwena wa Kiambu kundu gwitwo Rari kuni ndongoragia gikundi gwitwo matunda mazuri kuma njui matunda mega na kuo guku mutikiijui Kikuyu Nation miethere-ini ya guku Nairobi niguo ningikenete ni guka haha muthenya wa umuthi niguo tugikorwo tukiaraniria. Yes, thank you very much na kuma kwirigana ngukihope no murakira maundu aria marakigarira bururi-ini uyu nimukoretwo mugibuatirira kana mutibuatiriire koretwo tugibuatirira inyo no menya ni inyue maitho ma Mukenya maitho ma Wanjiku inyo ni inyue maitho ma Wanjiku na guku Mount Kenya ni tuonete maundu maingi muno makiyumiritie turakiona hakiri na andu maragibutwo wira maybe twahota gukianjia na hau uguo mugitutaririe hihi gubutano guku kwa wira ni ugatify
kana nĩ ũhoro wa politics kana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tondu andũ aingĩ matiragĩkorwo makĩnyita matirakenyita ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nĩtũronire mũrũgamĩrĩri ũrĩa ndiũĩ arakĩrũgamĩrĩra SHA nĩ aragĩkorwo kũrakĩrĩkanwo nĩ compulsory leave kana nĩkĩ. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũgũtarĩria nĩ acimu aya tondũ aya ao nĩo mamenyaga maũndũ maya ũrĩa maragĩthiĩ. Ona ngwenda atanamba kũingĩra hau mũndũ ũgĩtwo DPP rĩ, ona okorwo rĩ ta tũcerecereirwo mũndũ kĩũgene ta Kogi nĩ akĩhostaga show harĩa na nĩ akĩhostire mũndũ kĩũgene ta Gathoni wa Mũcomba na ngwĩciria mweciria ũyũ ndĩrenda ambia tondũ wakoretwo agĩcomplain ũguo atĩ Kogi akĩreha mwena wa ũrĩa ũrakĩnyita mũndũ kĩũgene ta thirikari mbaru. Rĩu ndĩrenda agĩambe agĩtwĩre kana rĩu rĩrĩa agĩkenire nĩ ũguo Gathoni wa Mũcomba agĩkĩrehirwo na kana Gathoni wa Mũcomba nĩ agĩkorirwo agĩkĩ-address issues kũringana na ũrĩa we angĩakĩendire nako nĩwe wagĩtirwo hau na ũguo angĩakĩ-addressire. By the way, nĩ wega Chimamoto thĩinĩ wa show ĩno yanyu mwena DPP tũcokerie Kogi ngatho tondũ nĩ aronanirie nĩ mwĩroreri ũmwe wanyu. Nĩ fan ona nĩ atũragia nĩ fan wanyu na nĩ aroragĩra show ĩno na koguo mũthenya ũrĩa twamwarĩrie tũtiarĩ na mbara na tũtiahũraga Kogi kana show yake no kũrĩa twaikagia ihoya tũgakĩmwĩra rĩu no wega tondũ nĩ wĩtĩte andũ a mũng'ethanĩro wa KK mũno rĩ twĩtĩre at least mũndũ ũmwe ũkĩrĩ mwena wa Wanjikũ tondũ thaa ici mĩrengo nĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Kwĩna ambunge arĩa me mũrengo wa Wanjikũ na kwĩna ambunge arĩa me mũrengo wa Ruto. Mĩng'ethanĩro nĩ ĩrĩ hatirĩ gatagatĩ na rĩu nĩ twakĩmwĩraga tondũ nĩ wagĩta andũ a mwena wa Ruto mũno rĩ rĩu no wega twĩtĩre mũndũ wa Wanjikũ twĩtĩre mũndũ ũmwe kana erĩ thĩinĩ wa show yaku na twamũgweteire specific tũkumĩra Gathoni wa Mũcomba. Koguo Kogi nĩ ekire ũndũ mwega mũno nĩ gwĩtĩtĩra Mũcomba no twakiugĩte ambe agĩtwo tondũ wa Mũcomba nĩ akoretwo akĩonania ũtongoria mwega mũno thĩinĩ wa kĩrĩma na nowe mũtongoria ũrĩa ũkoretwo akĩonania very sober na gũtarĩria maũndũ na mũtaratara na angĩkorwo nĩ mwathikĩrĩirie actually Chuma aranjũria kana ũguo arĩrie nĩguo ingĩaririe ũguo wa Mũcomba aririe hatirĩ ũndũ ingĩongereire ingĩaririe oro ũguo tondũ nĩ muonie nginya agĩtarĩria ũhoro wa finance bill ya mbere maũndũ marĩa marĩho kĩrĩa gĩatũmire amĩgũithie finance bill ya kerĩ kĩrĩa kĩarĩho kĩrĩa gĩatũmire nginya Gen Z maimire barabara mathiĩ makoragwo nĩ thirikari ya William Ruto aratarĩria maũndũ na mataratara harĩa Gachagua na William Ruto manyitanĩire harĩa mokire makĩũranĩrwo nginya gũkinyania gũikio nja. So Gathoni atarĩria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩronire ona andũ nĩ marakenie mũno andũ arĩa tũ representaga twĩna KK andũ a bũrũri wa Gema nĩ marakenirie mũno maraiga at least mũndũ ũcio nĩ aria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩũria na nĩ acokia ciũria imwe tũkoretwo tũgĩka atĩa. Koguo kũringana na Chimamoto ũrĩa kiugĩte Kogi tũmũcokerie ngatho tũmwĩre rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩtĩre oro mũndũ ũngĩ wĩ mwena wa Wanjikũ nake agĩũkia kindĩ rĩu at least show ĩka balance ũguo rĩu eta mũndũ wa Ruto nĩ ete andũ a Wanjikũ mũno makĩria ete andũ a Wanjikũ mũno makĩria kwenda mwena ũcio agũgũrwo mbeca rĩ komenda kana agĩte Wanjikũ we mwene ona angĩgĩa na kamweke ahote gũthiĩ kũmahoji gũkũ amenye ũrĩa marauga rĩ ndũrĩ Wanjikũ rĩu nĩ ngire Wanjikũ inyuĩ mwĩ Wanjikũ kana mwĩ mwena wa Wanjikũ ithuĩ Wanjikũ na nĩ ndona Wanjikũ ũguo KK araiga nĩ ndonire by the way na nĩ mareka wega tondũ nĩ ndonire me kũrĩa Kiambu kũrĩa thoko-inĩ makĩarania na Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe makĩenda kũigua Wanjikũ araiga atĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrĩa ũratwarithio na mbere ũhoro wĩgiĩ ũrigitani ũhoro wĩgiĩ economy nĩ ndonire nĩ areka wega gũthiĩ kwĩ Wanjikũ mwenyewe kũmũria ũrĩa Wanjikũ we angĩenda gwĩkwo. So nĩ ndonire nĩ ararehe clip icio kũrĩa magĩcerete macinani koguo no wega tũĩ confirm ũguo wakiuga athiĩ kwĩ Wanjikũ rĩ nĩ turonire nĩ arathiĩ rĩu na hĩndĩ ĩngĩ kwenda rĩu show yake ete Wanjikũ ete mũndũ ũmwe wa boda boda by the way tũmũhe request ĩngĩ gĩtiguo tũkwenda show ĩngĩ atũrehere mũndũ ũmwe wa boda boda atũrehere mũndũ ũmwe Mama Mboga ona angĩhota rĩ arehe cũcũ ũrĩa watunjirwo kwanza ũrĩa warĩ the first person to be conned by Kenya Kwanza cũcũ ũcio nĩ ũramũririkana ndamũririkana watwarirwo State House ũrĩa waikagio ũguo hakuhĩ wa thoko ya kũrĩa Kiambu tondũ thirikari ĩno mũthingi wayo rĩ mami akĩrĩ igũrũ rĩa Wanjikũ Mama Mboga na mũndũ wa boda boda acio nĩ andũ arĩa magwetagwo mũno thirikari-inĩ na for information by the way Ruto na mĩaka ĩrĩ atareta mũgakiuga Mama Mboga kana mũtu wa pikipiki mũtu wa boda boda hĩndĩ akĩgwetete handũ reception ndĩarĩ njega gũcira kĩgwetagwo rita rĩmwe Kindiki ndageririe kũgweta reception ndĩarĩ njega arĩ rekirie na ihenya mũno koguo no twĩre by the way no twĩre Kogi na tondũ nĩ amenya nĩ fan waku mũnene rĩ show ĩngĩ rĩrĩa tũrehere mũndũ ũmwe wa boda boda na Mama Mboga ũmwe rĩu matwĩre atĩrĩrĩ kuma thirikari ĩno yao yaingĩra matwarithĩtio atĩa onakorwo ndigakĩenda tũkĩmĩnja hau ha Kogi mũno rĩ harĩ na kaũndũ Mũthoni wa Mũcomba igire
gakini draw attention na gikiuga ati mundu kiogene ta Kimani wa Icũng'wa ndamugeithagia ndangimũng'athũka ati ona ndenda kumuona na muona rwanda kungira tukiarume matigikora ma feelings arume matikeiga grudge ona watwa ona tungikirwira na DVD atwathamaria na haha ona hoka ni kikaingiri hihi mundu kiogene ta KK riu ungiona ni ta kiringi Kimani wa Icũng'wa we agithuire ringi uguo agithuire atumia uguo mundu kiogene ta Gathoni wa Mũcomba igire riu ni thikũ ici ni gwathũkire muno okorwo nĩ agĩkenagio nĩ mwena ũcio ngĩthi kwenda kwaria mũno no kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndanaigua complain nyingĩ na mĩhuhu mĩingĩ gũkũ nenda-inĩ atĩ kũrĩa parliament kana kũrĩa bunge abunge kwanza nĩ mahĩtanagia mũno na kurumana na no wenyewe gũka makauga ũkaigua mũndũ kũu nĩ arakuruma ciugo njũru mũno kwanza aya gũkũ gĩtaro gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya ũkaigua nĩ mararumana mũno na matiraiguithania na gĩtũmi na kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe ningiuga nĩ William Ruto tondũ no ũhĩtithanĩtie Agĩkũyũ kana andũ agema agabunja nyũmba ĩno ĩkaga kũiguithania tondũ nĩ ũkĩũĩ ta rĩu for example rĩa mbere anjiri kũbunja nyũmba ĩno ahamahire itĩ icio nene akĩamba akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa gĩtĩ gĩa majority leader akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro gĩtĩ kĩa chairman of budget na Rigathĩ wa Gachagua nĩ wakĩrĩ mũnyinyi wake na nĩ anjiri kũmahũrithania o atatũ ageta ũyũ kamũcamanio kamwĩra ũmenye we nĩwe ndĩrenda ũgatuĩka ukanifuata utuike president akera Rigathĩ the same na akera Ndindi the same rĩu andũ acio rĩ o mũndũ tondũ ena gĩtĩ kĩnene nĩ aiguaga ena kĩ ena power na nĩ arĩ na mbunge arĩa maramũbuata Kimani wa Icũng'wa nĩ arĩ na mbunge ake maramũbuata Ndindi Nyoro nĩ arĩ na mbunge ake nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nginya rĩrĩa morire na ndege na gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ararĩ na mbunge ake ona thaa ici arĩ o nao rĩu kũmahĩtithania ũguo nona ũũ nĩ araigua powerful gũkĩra ũũ no nĩ araigua powerful gũkĩra ũũ rĩu andũ acio magakorwo matiraiguithania na ũgakora mũndũ he arĩa maragĩthiĩ makaingĩria emotions ta rĩu nĩguo biacara ĩgacĩre ona ũngĩũria ona biacara arĩa maratwĩrorera mũndũ atiga emotion gwake mũrango-inĩ ta rĩu Kijana Msafi nĩ mwana biacara ndangĩthiĩ na ma emotion make na kwenderia andũ kĩrĩa endagĩria andũ tondũ rĩu wakua ma emotions andũ ona nĩ ũthiĩ ũkaigua andũ mathiĩ handũ M-Pesa makauga atĩ hey udem kana mũkawa ũkaigua handũ makiuga udem anatuzia na ma feelings no kaigua nginya andũ acio matinakenerera ũndũ ũcio koguo mũndũ gwĩtwo Kimani Icũng'wa na nĩ ndaiguire mũndũ ũmwe akĩũria kĩega mũno akĩũria ndarĩigua rĩtwa tarĩigua na niĩ gwitũ ndirĩ ndarĩigua rĩtwa rĩu rĩtagwo Icũng'wa ndirĩ ndarĩigua handũ rĩu nĩ igeni mũno na nginya ona nĩ ũrona niĩ by the way na ti kwaria na ũru niĩ ndirona mũndũ ũrũme wĩna ndonyi nona rĩu maũndũ macio rĩ rĩu ngona hau akĩrĩa rĩ hau arĩtwo na ndonjire ndetere Kimani tondũ Icũng'wa nani nĩ njiguĩte kwaria ma Icũng'wa niĩ rĩtwa Icũng'wa ndirĩ ndaigua Icũng'wa mekuo gwitũ Naikuru nĩ kũrĩ Icũng'wa mekuo niĩ Icũng'wa rĩrĩa ndanaigua no Kanjũng'wa Gĩcũng'wa ona Gĩcũng'wa nĩ kũrĩ Gĩcũng'wa tũrauga Icũng'wa ithuĩ harĩ gĩtetera nĩ ndonyi ndanona arũme mena ndonyi ona ndarĩ nacio ndĩ mwana koguo na ndiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ Mheshimiwa Kijana Msafi tondũ twanakĩona mũndũ ũkĩgene ta Kimani Icũng'wa nginya agĩkĩrĩtwo neti gũkũ nenda-inĩ magakĩhikithania na mũndũ ũkĩgene ta William Ruto hihi Gathoni wa Mũcomba arageragia kuga atĩ akiuga mũndũ ndendete atumia na maũndũ marĩa twanona online gũkũ online rĩngĩ akĩrĩtwo neti ũkona ũguo akeronga nĩ BBR nani gwĩciria mũndũ ũyũ Kimani Icũng'wa nĩ akoragwo akuĩte ũteti na njĩra nditũ mũno na Icũng'wa nĩ mũndũ ũngĩendia nginya mwana ũteti ũrĩa arenda ũhũrĩke na Icũng'wa nĩ mũndũ nginya wonanĩtie na ũrage mũndũ ndaigagwo nĩ tondũ he hĩndĩ erĩga kwaria akaiga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ agakue mũndũ ũrakwĩra ũthiĩ ũgakue rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩona kanya ũndũ egũkũraga na gũtikamenyeke nĩ wakũraga rĩ no akũrage so nĩ akoragwo akuĩte ũteti na njĩra nditũ mũno na ũguo gũtiagĩrĩire na ngwĩciria nĩkĩo akoretwo na marakara maingĩ mũno ona ndangĩhota nginya kũgeithia mũndũ ta wa Mũcomba atongoria arĩa angĩ othe maroramanyira nĩ akoretwo agĩtamba mũno ngumo yake ũrĩa akoragwo mũndũ very arrogant na mũndũ ũkoragwo na pride igũrũ mũno ngumo yake nĩ ĩtambĩte mũno kũrĩ andũ arĩa mana interact nake rĩ othe nĩ migaga he's very arrogant he's very pride na nĩ mũndũ wĩhũraga gĩthũri mũno na ona tũkĩmenaga atumia tũkĩmenaga ateti atumia matimenagwo mũno rĩu niĩ no ngũrigwo mũndũrũme ũcio tũraremera akamena nginya atumia rĩ ngugo ta KK no ũkorwo harĩ mwena ũrĩa ũkĩmũkenagia
no wega njuge mundu witwo Kimani Ichung'wa ni mundu graph yake yathiite wega muno 2013 ende ingiririo tetine na kiama gia TNA na Uhuru ni ageretie kumumenta ta kamwana kangituika njamba thiini wa bururi wa Kenya no agikinya handu agicemania na mukoro uria munene muno witagwo William Ruto ucio no wathukia mwanake ucio na nikio amuhanitie muguruki to thaici Kimani hana muguruki no matathi atararia no hana mundu ugurukite already ni muriu ni mundu uritwo ni uteti mutwe wake nduri sawa mutu wake nduri sawa ni William Ruto amuharukia ngoma icio ni undu wa kumwita amwita akamwira we ni wendenda ukangaya na ni ukurikana kwi hindi nginya William Ruto ana mutuma athie akamwakilisha debate ya vice president mwaka wa 2017 amwira uguo gwacoka ukaimira mundu ungi gwitwo Rigathi wa Gachagua gwacoka ukaimira mundu ungi gwitwo Ndindi Nyoro William Ruto ni tondu okoro ku wake ri oeta mutongoria akamwira we ni ndurenda ukangaya oguo kaingi aragweta we ni ndurenda ukangaya riu wititwo kero ni ndurenda ukangaya ri ungicoka wone mundu ungi urakuhiriria mundu ucio urenda ukangaya ri ni ukumunina no ni strategy William Ruto ahuthiritwe wega muno successfully ya ku make sure Kimani Ichung'wa na Rigathi na Ndindi othe ni maninana niguo gutigare umwe uri wakigaya William Ruto na nikiona Kimani arageririe muno make sure ni manina Rigathi wa Gachagua riu ahikanite na Ndindi Nyoro munine hatiri mundu arenda kuigwa arokeria mutwe thiini wa Mount Kenya arenda make sure ni anina andu othe atigwa keria wika niguo akagaya William Ruto no ku ni gukiga na ku ni kurita tondu kirima gititongoragio ni atongoria Wanjiku kirima no utongoragia kirima Wanjiku no ugaga umuthi Wanjiku no ararutire Rigathi thirikari-ini niguo William Ruto akinya handu ingate mundu witwo Rigathi uguo aramuingatire ri already kirima ni kirathamite kwa William Ruto ona Rigathi thirikari-ini ndikanu anyita na nikio rira maraingatire Rigathi ri ndanathie guthinikana aragwire moko-ini ma Wanjiku tondu Wanjiku rindi ni arikitie kuma uguo na ni maramwetagira muno in case mangimuikia njari oke agwe moko-ini mao na nikio roni raugirwo ngemi cia mwana wa kahi agakenererwo muno na agetwo njamba tondu ni arokire mwena uria Wanjiku ari wanyita so mundu gwitwo Kimani ni mundu ukiurite njira ni mundu hugwite na gwiciria mwaka wa 2027 uteti wake niguo urakinya muthia na uhoro wake uriganire kaimana tondu tutingienda mbegu te uringi thiini wa kirima na ningi turi hau hegie Gathoni wa Muchomba ri ni turaugire agweta kaundu na arauga githurano kingi ukutwa muthenya wa umuthi ye gitikiria angirugama ni gitikia president hi ni urona ta Gathoni wa Muchomba ari na power yo ya kuhota gwikorwo ati ni president wa bururi mugima Gathoni we ni njamba ni mutongoria hatire kindu Ruto enakio Muthoni atari Gathoni atari ona ngwiciria no ena hakiri na nyingi njega gukira William Ruto ini ni kizo no ngiga William Ruto hana wiga Gathoni wa Muchomba mundu na mutwe mwega ngiga Gathoni wa Muchomba tondu maundu mara William Ruto akoretwo agika moru ma ucaitani ma ngoma ma kunyarira andu a bururi wa Kenya ri mundu gwitwo Gathoni akoretwo akimahura kuma day one ndikanu anyita maundu maria mothe William ekaga ma ucaitani Gathoni akoretwo akimahura so that tells you Gathoni wa Muchomba hakiri ciake ri ni mundu ngihota gwika maundu na njira ya ungai na njira ya waragania na njira ya kihoto na njira ya guteithia muingi gukira William Ruto no na ukihana no uguo ri ngwiciria aramemekaga ona lighter notice Muthoni no mundu ukiu ngathi cio teti uguo ndangirugama giti gia president aramiugaga ona lighter notice no ni mubunge mwega so far ni aruta wira mwega githunguri ona kindu tungienda muno tondu Njakare no gitwo Kimani Ichung'wa ri mena mubango wa kuingata Kimani wa Matangi na ni wega andu a Kiambu mamenye uguo Njakare no gitwo Kimani Ichung'wa mena mubango na William Ruto wa kuingata Kimani wa Matangi thiini wa kaunti ya Kiambu tondu mundu uraturite anyitire Kimani wa Matangi na thirikari ya Kiambu ni Rigathi wa Gachagua angikorwo murori ndo yamenye umuthi uyu Ichung'wa anabanga njama maita maingi muno uria mekuingata wa Matangi Kiambu mena William Ruto Rigathi akaingirira ageta ma MCA kuria Karen na ageta governor na ageta senator mundu witwo Karungu akamaikaria thi makaraniria thayo gacoka na kara ma MC mutigetikira kuhuthirwo muthukagie thirikari ya Kiambu thimu nyitane na governor mutire andu a Kiambu wira riu rira Ichung'wa onire Rigathi no oragiria wa Matangi nukeri matiake bina kuingata Rigathi wa Gachagua matirage succeed Rigathi wa Gachagua ndakire mucie riu mubango wa kuingata wa Matangi ri Kimani no marageria kuubanga na maingata wa Matangi mubango uria wiho ni methe gacira ka uria mutumia wa thurirwo kuria Thika witagwo Alice wa Ng'ang'a angiuka atuike governor wa Kiambu uguo muikari wa Kiambu umenye we wi hairu mubango wa Kimani Ichung'wa ungi succeed wa kuingata wa Matangi na impeachment macoke mekio kora niguo 2027 moke mamuthurire Alice wa Ng'ang'a mamuhangire hau niguo mateithie kuri indo cia Kiambu andu a Kiambu ni muona uru ndikanu anyita koguo nie no njuge wa Muchomba wikare wihandite wega na thiini wa Kiambu mwina Karungu athang'wo ni inyu maitho maitu nginya na thaici ni inyu tungihoka muthenya uria Kimani Ichung'wa mekugeria kuingata
Kimani wa Matangi Kiambu mena muoroto wa kurehe Alice Wang'ang'a andu a Kiambu ni tukarega andu a Kiambu ni tugokira no ona mangikaingata wa Matangi gutiri governor ungi tukenda wa kuhandirwo hau tukagira wa Mucomba gwake mucii oke atuike governor wa Kiambu kana Karungo wa Thang'a oke atuike governor wa Kiambu no gutiri mundu ungi tukenda aikarire giti kuu kungikinyanira Kimani wa Icũng'wa na William Ruto na mikoro ya Kenya Kwanza ni megu succeed kuingata wa Matangi tutigetikira mundu ona umwe aikare giti kia governor Kiambu tiga wa Mucomba kana Karungo wa Thang'wa. Thengiũ mũno na tukiamba kwehera ndeto ĩyo rĩ hakiri na maundu mangĩ ma caca cicocu na mundu ukikena ta Gathoni wa Mucomba nake ni arari umwe wa kuga nake ndaranyitania wega na mundu ukikena ta Ndindi Nyoro nake no augite kaundu ta kau Mheshimiwa KK riu hihi we ni ukuona ka mubunge agirwo gukorwo akiuga ati ndaranyita agĩkorwo mubunge ndaranyita rĩ ni na do you feel by the otorio hau do you feel members of the public ni mekirwo kindu gitagwo public awareness ya kaundu gaka na njira ĩrĩa yagĩrĩire? Wa mbere ona ũndũ mwerũ kana new policy itanarehwo nĩ thirikari nĩ magĩrĩire gũka kũrĩ andũ mambe mamathomithie nĩguo andũ mamenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũrareherwo nĩ ũrĩkũ no ũndũ ũyũ reke ngwĩre rĩrĩa mũratongorio nĩ mũkora ageragia njĩra ciothe cia gũkoni na nĩ ageririe na ihenya mũno ũguo ũrona agĩka maũndũ na ihenya agĩtũrehera ũndũ ona nginya mbunge arĩa mekũrĩa matoe na ũhoro ũcio wa caca nĩ ũndũ andũ aingĩ matiraũmenya wega andũ no makorwo matiraũmenya wega no mũmbunge nĩ mũndũ wauka kuga ndaraũmenya o mwena ũrĩa rĩrĩ mũmbunge nĩ mũndũ wauka kwĩra atĩ ndaranyitithania ũhoro wa caca ndaci no ũguo tondũ okorwo ndathomete rĩ ndathomete nyamũ ĩyo rĩ na ũrĩa ĩrarũgamĩrĩra Wanjikũ nĩ kwaca ũngĩona ũndũ Wanjikũ arega rĩ maita maingĩ ona nĩwagaga kwĩhuciana na ũndũ ũcio na ũndũ wa kerĩ ũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ mũndũ wĩna interest ciake ndarehete ena interest yaku we wĩ mũndũ marauga atĩ kũringana na ũrĩa marauga cewe gũkũrũgamĩrĩra rĩ wathikagĩrĩrio ũkamenya no ũkora menaguo wa kĩndũ gĩgwĩtwo money laundering kana wa gũkorwo makĩiya mbeca cia mũingĩ tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrathikĩrĩria nyamũ ĩyo ũngĩrora mũndũ ũyũ gwĩtwo William Ruto nĩ mũndũ wĩna ũjanja mũingĩ mũno thirikari-inĩ tondũ okorwo nginya andũ arĩa othe mararũgamĩrĩra tarĩu ũngĩrora araria ũhoro wa ũkabira no nĩwe mũkabira ũrĩa mũnene mũno Kenya ĩno tondũ tarĩu ũngĩthiĩ parastato ciothe cia Kenya citongoragio nĩ kabira ya kũrĩa aumĩte ya Nandi na othe parastatos ona ira nĩronire agĩkorwo agĩcenjia mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA aramũruta ũrĩa ũrarĩ ho arekĩra mũkabira na ona kũrĩa JKIA no gwekire nĩ eheririe mũndũ wa gũkũ gwitũ Gema ekĩra mũndũ wa kwao kumaanisha mũndũ hena mũbango enaguo na Kenya ĩno na mũbango ũrĩa niĩ ndĩrona tu Ruto enaguo Ruto ona angĩheo mĩaka ĩngĩ 50 ndangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ niwe nĩkĩte his best na niĩ ona ingiuga o ũguo kũrerwo Ruto must go niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũraranyita mbaru na njĩra nene mũno tondũ ona nyamũ icio ũraigua cigĩtwo SHA na SHIF na maũndũ macio mothe andũ aingĩ matiracinyita na kĩo ũraigua nginya mwesha nĩ esikombeaga akauga nĩ cica tũrareherwo ũkĩnyua cica nĩ kũrĩa ũrĩagwo ũguo nĩ maũndũ maratũma andũ marĩo na mariganĩrwo na mage kũmenya nĩkĩ kĩ hau koguo ona ndaiguĩte mũndũ ũmwe akiuga atĩ kũngĩkinya ithurano wĩrwo no igĩrwo Nyenje haha na igĩrwo Ruto haha no ũngĩthura mũndũ ũcio arauga angĩthura Nyenje akĩgeria gũcokia mũndũ ta ũcio tondũ nĩona nĩ etwarĩte bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Mheshimiwa mũmbunge nĩ aguo gũkorwo atekũmenya ũhoro wa SHA atĩ onake aroka gũcomplain ta Wanjikũ ndagĩrĩirwo gũkorwo toko na SHA ĩkĩrĩ njega rĩngĩ nĩ ona nĩ ithuĩ tũrakĩmĩmena burĩ na ningĩ mũtirona ta andũ matengerete kuga nyamũ ĩno ti njega na yet ndĩrĩ ra implement ũrĩa kwagĩrĩire thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũkorwo wĩ president ũgĩtongoria Kenya milioni 50 rĩ ti kuga a Kenya milioni 50 nĩ andũ akĩgu no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũthũku wĩ president ukienda gũtuonia we tondũ nĩwe president twa gũcagũria atĩ we nĩwe mũgĩ mũno andũ aya angĩ othe tongoragia andũ milioni 50 nĩ andũ ng'ombe tũtitongoragia tũrĩ andũ akĩgu for information DPP gũkũ kwĩna andũ agĩ mũno gũkĩra William Ruto na kũraihu mũno ndikana wanyita na gũtwĩra ũhoro wa SHA na SHIRĩ kiuria kĩrĩa andũ maroria na nĩkĩo nginya mbunge arĩa marahũra nyamũ ĩno maroria atĩrĩrĩ watũra NHIF ti njega wamĩhinga ĩna data cia Kenya na ĩna mbia cia Kenya warehe mũtaratara ũngĩ ũrawĩta SHI na SHA na nginya ndona transfer data cia arĩa mararĩ NHIF watwara kũrĩa na mbeca iria mararutĩte rĩ ũthiĩ nacio kũrĩa wamera me register upya tondũ wamera me register upya rĩ mbeca ici cirarĩ gũkũ rĩ
watwara ku tondu akinya ni marakirite watwara ku mbeca icio moka ku register upia kari hindi Kenya yambia na turakire NHF ithuothe undu wa keri watwira NHF ina mikora ti njega kai nyumba ingiingira mbia utharagia nyumba ugathi gwake ingi haria nyumba ingiingira nyokari DPP tukiaria matondu bururi une witu na twagire tukwaria ma okone mekwenda uturuithia ria kuri maturuithia ria keri tutige kindu turetigira nyumba ingiingira nyokari ni gucina cinaga nyumba iyo witaga andu kana ugetha kimindo ugatonya nyumba ukahitana na nyoka ukamiingata katugo mundu ekaga yagigikorwo nyumba urakenda ikihianire na nyoka no kori we mundu mukigu na unu no tura oppose meciria mu tukaiga hitu ona ko turi akigua kene tutikigite githemba kiu ati nyumba ingire nyoka tucine nyumba iyo then tondu kwina nyoka turutaga nyoka nja ugathambia nyumba igatigwo itheru angikorwo NHF irai na mathina ri uguo maraiga ati anga kwina mikorere yaga mbeca ri no niyo thirikari ri na NHF ni parastato ya thirikari ri andu aria meku thiini maratuma program ya guthina mbere wega ri niyo mabatie kweherio gikana wanyita niyo mabatie kweherio meciria macio wina mo mega muno wi president watu na meciria mega ri ma implement kule NHF uthondeke mutaratara oguo wenda cina chance function ri NHF no ikiatia no irute wira oro uguo no hena hidden agenda na nikio atangitikira kuingata nyokera igite NHF aida gucina nyumba yothe it is not doable unless you are foolish toko ndreiga toko shati njuru ni fear of unknown uria mundu ona uria makienda mati namnya change ni riruo na change ni ukaringi na gukorwo ringi ni ragika ati na ningi ri tota gukorwo turablame William Ruto muno no ni ndina maru William Ruto tie ukijia adviceaga hakiri na aria marakimu advice ndukuona ta aria maramu advice niyo maybe marakimuti ataikoragwo muri wake advice ndakoragwo anyuite bangi aturie thirikari iyo irari hore ni ya mundu anyua bangi na njohi mundu aturage muriu ona gwatuika William Ruto niwe utongoragia ona Ngai ni mwega mundu ni turakimunire kurai tukiona maheni maria tuhenagia ati no atongoragia thirikari iyo yakiriho ndikano anyita hati bangi na njohi akoragwo muriu atera makimu advice ri maramwira ingi iri makionaga ningi ona aria maramu advice okoro maramu advice ururi akenya ithu tukire soba twakiraga turakimwira bale tutikugera ni mutarora atuikia so it's upon him aigue kana ukira kada egukira ndikano anyita no riu ri he undu mutaramenya mundu maingi muno William Ruto aka ko introduce ni mbeca irathondekwo na ndamunire example anangi muno horo wa kindu gitagwo housing affordable housing izi nyumba izi mathondekaga ngimwira o nyumba imwe ngigaiga irike ri he mbeca iria makao mathondekete and that is why emu yake kana bata wake muno ti nyumba gwakwo ta kiria kironeka nyumba hindi irakwo no korwo gutire nyumba irakwo hati na gacira ga kuruta mbia reke ndi mwira mbia cia thirikari o ciyagwo niguo wiye mbia cia thirikari ri no nginya urehe project na urehe program iyo wamirehe ndure na bata succeed ndure na bata teithia Kenya wina bata itwike rolled out thini wa thirikari niguo procurement yekwo mbeca ciume mbia caima we warikia kuria mbeca ri o kuria Kenya magakwira we nduri kuu and that is what William Ruto is doing ararehe na nukurikana thirikari ya mundu gwitwo Uhuru hende ihuru kinya kiwa atiriri nginya hatwa kinya gutiri project ingi igwikwo launch iria cikwitambite kurika why marathi magatengera makaheana tender ya project ikalaunchwo mbia ikaima makaria mbeca muradi ukarugama ni munonire mundu gwitwo Kebasho gagithiruka Kenya ngima akionania project iria cia launchwo itiri ciarika no mbia ni ciarirwo milioni magana so that is what William Ruto is doing na tutingitikire tondu wa Kenya ona takorwo atongoria marefa mari othe ri akenya thitu coba utikire tunyuite twina maitho ndungituikia irima tukionaga na ndaugiria atiriri ona ndereba angikwira ni amenya uria areka akuroretie Nairobi ri na we nona fiu murorete Garissa ndungikira ati utwara Nairobi na mugere bara ya Garissa ni ukumwira muthuri ona konwe wikigo nyine nduratutwara wega na ni twira maita maingi tukera ndukana kire ngari ni igitwarithio ni ndereba muriu kana ndereba agitwarithia ngari kiarese ndubati ukio wiki biambiria tondu gugua kandu gugua so Kenya igitwarithio gutagire twikio irima-ini ri we cannot keep quiet Florio ni witu ithuothe gutimuna ciana na ukira uria ungi na riu mweshimua KK no mnya ona muthuri ni agikigire pole ndio mwendo na akora agitwika kuma deputy president mwero akiingira ri ni mukiagirwo gukorwo mukihe thirikari kanya nayo ike maundu maria riu yagirwo kumwikira tondu thina ni urakiherire mutarenda kuhe thirikari ono ko no mwaka umwe niguo mugikinye mukiuge atiriri thirikari ino ni remetwo gwika maundu miaka iri turari na ki
miaka ĩyo ĩrĩ turari na kiremithia gĩa kũruta wĩra rĩu rĩ turari na gatuma ona itanamba gũthiĩ hau rĩ tũgũcoka haha ca njambe ngwĩre hau ha gũcenjia rĩtwa na gwĩka gũcenjia programs icio ndakwĩra hau nĩ mũbango marĩ naguo wa kũiya mbeca cia mũingĩ tondũ kahinda-inĩ kau ga gũcenjia na gwenjia gwetha programs njerũ cia kũrehe thirikari-inĩ rĩ hau nĩho mbeca ciyagĩrwo na ũmenye Ruto nowe wa suggested tũcenjie KRA nĩaugĩte nĩarehete rĩtwa rĩerũ rĩcenjio KRA na nĩũngĩona KRA nĩranjĩtie kũrogota mũno mbeca na ĩgakorwo ĩkĩgia nginya wana biacara nĩ ĩranjire kũ make profit rĩu rero nĩ ya make profit no endaga ĩcenjie rĩtwa nĩguo the process yo KRA mekaga loss KRA matirakigire mwaka ũyũ nĩ ĩrakĩmake profit njega ĩngĩmake loss atĩa na gũtirĩ kĩndũ yendagia nĩ kwa kĩndũ yendagia rĩo kuoya kũringana na ũrĩa kũrakĩrĩkana Rwamya ndike ona kurogota magoti macio ri Rwamya kwina andu makĩhepa kurogota magoti rĩu kũringana na marogota magoti mũno ri that is a profit rĩu nona rĩu ũhoro-inĩ ũcio wa kũrogota magoti ri onaguo no mendete kũrehe confusion nĩ mendete gũcenjia rĩtwa rĩu nĩguo process ya gũcenjia rĩtwa gĩkwo ri he mbeca ikũiywo na noguo mekĩte nginya hĩndĩ ya Uhuru nĩwonaga magĩka maũndũ macio ma KEMSA na kĩna maũndũ macio mothe na nĩ kũringa nginya Uhuru agĩũka radio-inĩ akiuga o mũthenya thirikari ĩtega 2 billion shillings na nĩamenyaga ũrĩa arauga tondũ nĩaramenya ũrĩa mbeca iracenjanio moko koguo niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ maũndũ maya ũraigua maretwo ma SHA na SHIF matiũkĩte matũteithie tondũ tũrarĩ na NHIF na NHIF nĩrateithagia andũ ona kwererwo ĩrarĩhagĩra gĩtanda kabe ĩyo mũronaga ona ĩno ti kũmĩrega tũramĩrega no njĩra ĩrĩa ĩrehetwo nayo ti njagĩrĩru o ũrĩa nyambirie na gũkwĩra magĩrĩire mambe moke mathomithie andũ mambe mathomithie nginya mandagĩtarĩ metĩkĩre nginya mbunge icio rauga matiramenya SHA nĩ kĩ magĩe na time ya kũmenya nĩguo magĩthiĩ kũrĩa macinani mahote gũkorwo makĩra andũ nĩwanyita naguo ũhoro wa Kindiki gũkorwo nĩ arehwo thirikari-inĩ tugage thirikari ndĩrafunctionaga ndĩrathiaga wega atĩ nĩ hĩndĩ rĩu ĩgũfunction tũmĩhe time gũtirĩ time thirikari ĩno ĩngĩheo ĩno thirikari ndakwĩra ona mũngĩhe Ruto mĩaka 50 gũtirĩ ũndũ angĩcenjia Kenya ĩno he kĩndũ ndamũria mũkorĩra mũmbunge tu wa gũkũ mũmbunge angĩũka atĩa gũtwĩra atĩ we ndararewa atĩ ũhoro ndaranyithania ũhoro wa SHA ithuĩ tu wa gũkũ wa mbere oĩ njega kana ĩtarĩ njega gũka gatarĩria Mwanjikũ nyamũ ĩno ti njega nĩ ũndũ wou nyamũ ĩno ti njega nĩ ũndũ wou mũmbunge na kĩhogo gĩa gũka kuga atĩ ndoĩ o mwena kana gwĩtha nĩaramĩenda kana ndaramĩenda angĩkorwo ndanakĩheo ihinda rĩa nginya kũrora nĩ kĩ rĩ we aramĩonera TV-inĩ rĩ ona ndĩnoka nginya mbunge amĩrore rĩ ningĩ nĩ marakonwo KK Ngwĩre nĩ marakonwo kũrĩa nĩ thirikari ya Ruto nĩ rakoni nginya mbunge kamakoni atĩrĩrĩ mũgathiĩ ũga draft finance bill ya draft rĩ ũgakora kwĩ maũndũ mangĩ mathiĩ kũrĩa mekĩrwo State House mekĩrwo harĩa thĩinĩ maũndũ nyũ mũtaratigĩrĩire mwathi mwamĩhĩtũkia rĩ nĩguo mũkũmenya kwĩna indo ingĩ ciekĩrĩtwo kũu thĩinĩ nyũ mũtiamenyire thirikari ĩno nĩ ya conmen it is happening ningĩ mwendia wa rũrĩrĩ rĩ mũndũ wendete ũgũrĩtwo mbeca rĩ no agĩkorwo ena concern ĩyo nene harĩ Wanjikũ tondũ rĩu we nĩ ararĩhirwo na arerwo hĩtũkia kĩndũ gĩkĩ nona ta finance bill ya 2024 okorwo nĩ amĩhĩtũkia rĩ we hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ kũririkana nginya Gachagua agĩkwo impeachment we nĩ wĩroragĩra nyamũ na proceeding ĩyo ũngĩroreire maseneta mangĩ marĩ toro angĩ matindire thimũ-inĩ ũguo the whole process moragie tũrĩrĩkia rĩ ngarĩa mbeca ici kana kabangĩre mbeca ici tondũ we nĩ mũrĩhe na weroria kaũndũ kau kagĩthira athiĩ na mbere na ũrĩa ekaga nona tondũ rĩu kaũndũ gaka nĩ karehirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna interest nako na mũndũ ũrĩa kareka atĩa kara benefit rĩu akamenya atĩrĩrĩ tondũ nini kara benefit rĩ gatirani benefit in any way mũmbunge akamenya ni gatirani benefit in any way na tondũ nĩ gokire na nĩ ndĩhirwo rĩ the only thing I can do is to keep quiet tondũ ndarenda kũrũa na mũnene wake rĩu rĩ mũragĩkiuga thirikari nĩ njerere na kwaria onawe ũngĩkĩnengerwo mĩaka ĩkĩhetũkĩte 2 kana 3 rĩ mũtirona thirikari it's very yari nĩ tene mũno andũ a magĩthi kwĩhĩtithio nĩ matũraga atĩa in the first 100 days makĩiga Bible thĩ in the first 90 days nĩguo matũraga matigo matũraga no uririkane ona nĩguo matũraga katugo matũraga nĩguo maugire nĩguo maugire tigwa andũ arĩa matũraga ũguo rĩ andũ arĩa matũraga ũguo rĩ mageka ABCD thibathi kũigana rĩmwe rĩ nĩ andũ makoretwo thirikari-inĩ kana ciarĩ njoka haya maigire gũtiarĩ mbeca thirikari ĩkoragwo na mbeca nĩ inyuĩ mũkoragwo nacio thirikari ndĩkoragwo na ikũmbĩ rĩa mbeca ikoragwo na inyuĩ na nĩkĩo maragotaga mbeca ndĩ thirikari ndĩrogota mbia mũthenya mbia cia thirikari ikoragwo mĩhuko-inĩ ya Wanjikũ
kireka thirikari irogota ndeire na iria ciarogotwo ikahũthwo iria ciarogotwo ikahũthĩrwo mũthenya ũcio metithĩrio matiabataraga makore mbeca mabataraga mũthenya ũcio metithirio rĩ no kwaragotirwo igoti mũthenya ũcio mekasarani makĩtithio mũthenya nĩ kwaragotirwo mbeca tondũ thirikari gũtirĩ mũthenya kũrĩ mũthenya kũrĩ gwakora atĩ thirikari ndirafunction ũmũthĩ gũtirĩ mũthenya thirikari ĩtarutaga wĩra thirikari wanyita so gũtirĩ mbia mathiaga gũkora mbia ciarĩ cianyu mĩhuko na nĩ igoti nĩ rĩarogotwo nginya mũthenya ũcio mehĩtithagio so magĩtwĩra ũhoro wa thikũ 90 thikũ 100 rĩ hatirĩ ũndũ matamenyaga na nĩkĩo ndakora citiarĩ njũka nĩ mĩkora ĩkoretwo thirikari-inĩ mĩaka 30 so they know the system of the government how it runs hatirĩ ũndũ no mwa thirikari matekete matoĩ ũguo makĩrĩra maragia rĩ nĩ mamenyaga nĩ atĩa maraiga koguo ĩ ndũngĩtwĩra ũhoro wa thikũ atĩ thaa ici nĩ mĩaka 3 ĩrathira SGR yakirwo rĩ the first 2 years thirikari ya Uhuru wa Kenyatta twaina na SGR tikanwanyita nĩ maũndũ maingĩ mũno mekirwo thirikari ya Uhuru wa Kenyatta within mĩaka 2 ya mbere thirikari ya William Ruto mĩaka 3 nginya ũmũthĩ tondũ nĩ mĩaka 3 rĩ tiga kũingata Rigathĩ wa Gachagua ĩ kũraga ciana na mĩcinga kũrĩa ĩ gwĩka abduction rĩ kũingata andũ kũrĩa kũmamomorera rĩ nĩ atongĩkĩte successfully na gũtũrehera cica ya gukomba mbeca gukomba mbia makomba ndeire ona he audio anyita haya affordable housing ri nĩ tiga kũra ncho ciako ri nĩ ri kuno mũthĩ ĩrĩkĩte na ĩkagũrwo nĩ andũ na ĩkaingĩrwo nĩ andũ na kĩndũ gĩa kerĩ ri he audio rathiaga around ya Ndindi Nyoro akiuga thirikari ĩno in 2 years nĩ thirikari ĩrĩa yanakomba mbeca iria nyingĩ mũno ĩkombete 7.2 trillion mbeca icio akanji ku define maũndũ marĩa ingĩkĩte nĩ maũndũ manene akauga atĩ nginya kũngĩrĩ na level 5 hospital in every constituency akauga maũndũ maingĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo mangĩkorwo mekuo mbeca icio ithiĩte ku mbeca icio 7.2 trillion ithiĩte igakombwo rĩ ithiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ na nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo thirikari ũkĩrwo William Ruto is a one term president mundu Mukenya mugi wothe mundu mugi ugathi guthura kana ona ukorwo hana ati ugathi athure Ruto guo aikire tiki uguo ona ko ndironire andu akwa makimurega makiuga matingĩtĩkĩra mundu ta ucio kundu guothe wathie ni araregwo riu tigo aria magiturite me fanatics ya baba kidogo andu anini muno ri matathikagiririo maikaraga uguo maigua uria baba makauga twathie mwena ucio ri na gũtuĩka baba ni turamenya no akugwa giti turari na inyuire tugikirwo ni bishop fulani hau ni reverend fulani ati ndagagikorwo agikihituka giti kia yu na ni uhoro wa ndagakorwo akihituka giti kiu na acoka no gakorwo wa mbere go betray mundu gwitwo William Ruto tondu baba aturite economy na bitire mundu gwitwo William Ruto agatigwo handu enui eikanga atari na mundu wa kumurora tondu nyumba yake ni agitharirie njuri atiriri kaira tuingirite hau tukirikagiririe niguo tuingire mwena ungi ni turajaje kindu thirikari na according na maundu maria ikite niguo na tukauga ni wega na ikiagirwo kuinuka no twagĩuka haha tathi ta mwena wa Kimani Ichung'wa huthie Kimani Ichung'wa gwake ni tuonaga gukirikana ni arutaga wira na bado no mũrakiuga nake ni agirwo kuinuka kai kiria gia bata muno tu Wanjiku arutirwo wira na tukĩaragĩria tahoro nginya ta wa mũtu makĩingĩra mũtu warĩ na goro mũno thaa ici mũtu wĩna raithi nĩ atĩa thirikari ĩgetha nĩguo mũtu ũguo twambie hau tũtiũĩ nĩ atĩa ĩkĩte no bata nĩ atĩ mũtu wĩna raithi rĩu kĩngĩkwĩra nĩ atĩa gũthiĩte na mbere thirikari ya Uhuru mĩaka ya mũico ĩrĩ rĩ gũtĩuraga mbura ya kĩmera no ũkori ũrarĩio America nĩ hĩndĩ ũrokire mĩaka ya mũico ĩrĩ gũtĩuraga mbura ya kĩmera koguo andũ arĩa marĩmaga mbembe rĩ andũ arĩa succeed kũgetha kĩndũ nĩ arĩa marĩ mana kĩndũ to irrigation mũrĩmi wothe wĩhokaga mbura ta maitũ Wanjiku ekũrĩa Kakuzi rĩ imera cia mĩaka ĩrĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ monaga mbembe nĩ cianyiha kasi nyiha thoko cianyiha mbembe cianyiha thoko rĩ gũthiaga atĩa mutu ndũthĩagwo tĩri-inĩ ũthĩagwo mbembe-inĩ mbembe cingĩgĩa goro rĩ mutu automatically no nginya wĩke atĩa no nginya ũgĩe goro gũtirĩ igoti Uhuru wa Kenyatta ahũrĩte mutu kana akahũra mbembe atĩ nĩguo mutu wa ngima ũthiĩ goro gũtirĩ igoti ahũrĩte ndikanwanyita Uhuru Ruto aingĩra rĩ kuma mũthenya ũrĩa hĩtithirio rĩ kuma 2022 rĩ hatirĩ kĩmera ona kĩmwe twagĩte mbura up to now mbembe rĩ gwitũ gĩcagi rĩ mũkebe ũmwe rĩ waimaga ciringi 120 thaa ici gwitũ mũkebe wa mbembe rĩ nĩ ciringi 50 ũtheithie na ciringi 10 ũguo arabatara ciringi 60 uinuke na mũtikirogire gwake gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa mbembe gwĩka atĩa nĩ tondũ wa mbura so hatirĩ kaũndũ ona kamwe thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩte nĩguo mũtu ũgwe na nĩ wega Kenya na Kenya tindĩramenya nĩ moyo ũguo tondũ ti atĩ Kenya nĩ ng'ombe nĩ ndũmena akini moyo ũguo hatirĩ ũndũ William Ruto na thirikari yake mekĩte nĩguo mũtu ũgwe nĩ Ngai ũtũnete mbura arĩmi tu magathi mĩgũnda makahanda mbembe ikaingĩha mũtu ũkagwa ikanwanyita korwo he ũndũ agĩkĩte ikĩgwe rĩ maguta make agĩte gũcoka harĩa marĩ Uhuru wa Kenyatta akiuma nĩ 150
maregete gucoka hau niki ndikano anyita so gutiro ndo thirikari ya William Ruto ikite na niko ndamwira ngamwira atiriri tutina thina na thirikari ona no twende kumisupport muno ndikano anyita tondu ngikihoya ngari igwe wi thiini niguo ndereba akionekete ndai hakiri tutina thina na bururi wa Kenya tutina na thirikari njira kaundu kamwe tungikimegana gikite kamwe titwiri kamwe tungikiuka kamera-ini to ni ndingiuma gwitu kakuzi chuma njuke ha kamera-ini tuikane nyuma thaa meri tuheni ya Kenya no tukorio twi thata cia bururi no aiko twi jamba cia matondete bururi tutiri hindi tungikara ha kamera-ini mathaa meri twire andu itu ndeto cia maheni na kumahenia na tondu we ni uthikagiriria TV na ni ukirораgira ri we ndu anaigua kaundu kamwe William Ruto igite gitari ari kure Mashujaa William Ruto ri maundu maria mothe aragia makobe mama Mashujaa aragia horo wa Affordable Housing na gutire nyumba ona thaa ici ni wairwo ni kijana msafi gutire nyumba ona imwaki we wikara Kiambu yani endo ikara Kiambu tondu wikara Kiambu ri na nyumba ici araigakite bururi wothe ri he nyumba imwe ui Kiambu irikite handu andu makaingira o imwe tu Kiambu na ingirite andu ngiri cigana na ndukahenie maitu wanyu hana ya kurora ona Kebaso ni araturorera na ni arakora nginya kumwe stiambitie tariu kuona kwena kundu ari na ciana negio ni ciambitie nginya stiambitie sasa riu ni tungira Kenya thirikari ya William Ruto ikite na kijana msafi ni akweretheire akura mbeca cia muingi ingienda kuiywo cigiragio through ki programs za icio cia Affordable Housing kuni ku mbeca cia nyu iramundirwo ikamundwo ni mundu akiuraga nacio ndugecirie waigwa kundu ugathii ukona andu makivuga makiuga ni muizi weci ni kurumwo ndaramenya uria marauga acio ni akenya ogi ni maramenya mundu uria ambekite taru ngorie ri okiuria kihuthu ri tugitiri handereti ino ri Uhuru wa Kenyatta thirikari yake ni arogota magoti na mahuthagira finance bill iria yari kuo yahitukitio ni bunge yahitukitio bunge-ini 2021 2022 ucio niguo watho uria wakurogota kigina mahuthagira thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ukakuma tiguo William Ruto aingira 2022 ri magiuka makitukia finance bill iria opposition na jana muno wa mucoba no abunge ni magurio nekituka na niho magoti mongeirwo mongeirwo mationgeirwo imationgereirwo hara nginya riu umuthi ugibande ungite kuona kingine ngiri ithe mationgere magoti haya magoti maria Uhuru wa Kenyatta arogotaga ri ai mari William Ruto oka aikirire times 2 ikira double agacoka uguo ararogota mbeca maita meri maire Uhuru arogotaga Kenya as we speak gukomba ndekero twarie na wewe William Ruto akombete 3.5 trillion kuma rira ingirire dikanwanyita so arakomba na rate iguru muno gukira Kibaki na Uhuru combined mbeca icio ciothe cia gukomba times 2 ri na iria ararogota magoti maita meri mama Uhuru arogotaga ri ciothe irathii ku kiu nikio kiuria kiria akenya maraturorera umuthi maenda kumenya matira thina ungi maenda kumenya urarogota mbeca maita meri imeire Uhuru arogotaga urakomba maita meri ma Kibaki na Uhuru mbeca ciothe ri irathii na ndagatugwetere horo wa thiri icio ni ndawa icio ndatwetere horo wa thiri Kibaki ni akorire wa Moi na ni arihaga Uhuru ni akorire thiri wa Kibaki na ni arihaga so ndagatugwetere horo wa thiri utie president utarihaga thiri so ndagatwire irathii thiri-ini ona Uhuru akirata ni hathiri mutigathake na mwako ti muhuthu reke tume ndikora twarie hau muno tugithia tukirekereria ndereti ino ngwenda tucoke mwena wa Kirima hanini ni turakeiguire mundu ugwitwo Kalonzo ni gutwikite thaa ici ni ukarugama giti kia president 2027 na oho gukire na ndeto cia mucira gikiuga atiriri ati kohota gukorwo na uhotekeku Kalonzo ni marakiaraniria na Rigathi wa Gachagua hi urakiona ta Rigathi wa Gachagua gagikorwo akijoin Kalonzo giti-ini gia 2027 na ucio niguo mwerekera uria magagitunengera mheshimiwa reke njuge atiriri na ndegwite hindi ingi na no gatucokere andu aitu utira confusion Rigathi neugiria atiriri andu marekwo mahingurirwo Kirima mundu okendie ritwa riake na andu mathondeke urata kira kirathi na mbere ndake no ri mundu witwa Kalonzo Musyoka ri ni ritwa riake arendia bururi-ini na oka Kirima ri ni twanyitania na ikamba na tukwenje tutikarwa hindi gigi siasa uguo ni akoretwo akihingurwo mirango ya kwendia weta Kalonzo Musyoka na Wiper yake na gutire mundu na thina nake no gutire kuraikarwo giikaro ni wega njuge haha tondu ni njukwe andu marathikiria Waititu akiaria kuria ing'ang'a-ini mageciria uguo Waititu araiga niguo kuri ithuĩ tutirenda kuhurana na Waititu no ndeto ici Waititu araria ati Kalonzo niwe president wa andu agema 2027 ri ndeto icio gutire handu turi turaikara thi tuka arrive into a conclusion
twita nyumba ya Gikuyu na Mumbi tuti turaikare tukaiga uguo no ne mathina mbere na kwaria tuti na bara nao no wega Wanjiku amenya atiriri akoro Kalonzo no ugatuika flag bearer wa coalition ire gathondekwo ni Arigathi hindi yo yakinya ri ni gwatangathwo no tha ici tigutanga gutire coalition ithondeke na gutire kiama ona kimwe tha ici twina kio kira represent Mugikuyu thiini wa bururi wa Kenya nwanyita uguo andu itu meterere riri Rigathi wa Gachagua ni ari tune mwerekera thutha wa guthondeka kiama kiria turi thondeka kia bururi wa Gema twarikia guthondeka kiama ri Gachagua ni gututongoria ni atuguthondeka na coalition tungigathondeka coalition ri niguo tukamenya no flag bearer no gakorwo wi running mate maundu macio moka hindo kwa hinda riri maundu macio waitu araria ni wendi wake na murugamo wake kiumbe no ti murugamo wa bururi wa Gema na wina mamundu ukiuga ta Rigathi wa Gachagua ndangituikia irima onake ndangituikia irima tondu oko Rigathi we mwenyewe arari na pawe ni angiraruire giti gia keri ya deputy president na arakieherera we mwenyewe are sacrifice ni undu wa Gema ri gutiri hindi Rigathi wa Gachagua koingato kweherio ni angiarugamite ni angieruire giti atia ho tondu riri andu aria ni kurihwo marihagwo mbeca no Rigathi wa Gachagua gutiri undu ungi angirekire twithanarie hau ni angirekire undu tondu ndari undu ungi angirekire etekera kuthikiriria koe no undu ungi angirekire ni angirekire mugiambe uthikiririe aba uthikiririe we arugamire na Wanjiku wanyita ti kuga ndari na mbeca Rigathi wa Gachagua ni mundu mutongu muno onake ni angiathiete na akariha abunge acio mbeca na kamahe a bigger amount than William Ruto na mathie mwena wake tondu it is all about numbers ona hindi ya kurathuranwo ithurano rire cirathuranwo guku ni igwa mundu urerwo ucio ni arakunya wega na ni andu ingi makoragwo magikumia tondu ni amahire mbeca nyi gugu na kule ndugeciria ati ni tofauti angiathire igirire kindu kiega bado angiri deputy president wa Kenya no akiuga atiri mundu kena ta KK apart from gukunya ri ni hari kindu andu makuru makiuga ne gutire kindu kiega ta guthondeka urata na mundu kikene ta Gachagua ri we ndagikoretwo agithondeka urata no nya he mundu taru na tuge ona tugana ni akunyire mundu ta mundu amumenete gutire kindu kireha urata wa na ihenya ta mbeca ukanahenio ni mundu mbeca irehaga urata wa na ihenya muno tigo gukorwo ia arathie ati arakorwo no aneo mbeca njega gukira ia aranengerwo no William Ruto angimuina guku no ngiuga kai aratwikire baba wao ona ukirigwo kari baba wao kari korogwe baba wa mundu uyu eke ngwire hau ni muthako wa thakirwo wa mbeca no tondu nake Gachagua ni ikarite akona thirikari ino mafomire na William Ruto ni akuhenia Wanjiku ira form policies itara favor Wanjiku uria mereirie uhoro wa bottom up Rigathi wa Gachagua ngugo nake ni akinyite handu akanoga na nginya akigwa guthie na mbere na haro eno niguo nyoni ya Kenya what type of a person William Ruto is na agituonia wega mundu gwitwo William Ruto no mundu okire kanitha agiuka nginya ndirorie muhunjia ungi augia agitwira mwathani agocwo uguo niguo kiria kiraga andu agoka kanitha citu gutuhenia Rigathi wa Gachagua ararugamire ta njamba na aratuonia ati mundu uyu ona ndagirire gukorwo agitongoria nginya ndagirire gukorwo chairman nginya wa munanda kwao ucio ni mundu ukite guku ni undu wa his own interest na nie no njire mutwirorerio muthi mundu ule twagirire guthikiriria kwa ihinda riri ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ni augire na gutuhe mwerekera uria agatuhe January niguo araugire akaria ucio niguo tugabuata ta nyumba ya Gema oko gaturehera mundu gwitwo Kalonzo ni tugathikiriria na twitikire Kalonzo no reke twambe tweterere atuhe mwerekero twambe tuthondeke kiama atutongorie tuthondeke kiama gitu kiria igakorwo nikio mundu wothe okenda guthurwo bunge 2027 no nginya agakorwo kiama-ini kiu uguo ni kuga coalition ya tuguthondeka mahitia maria twekire last time tuguthii kwi Ruto no guthii tutena kiama gitu ko twina kiama gitu na abunge othe aria magacagurwo kirima constituency makeria ma 70 makorwo ni kiama kiu ma MC na magavana ona tufomu thirikari ingine saitani icio ndakahota guthuigata ni uguo yangiaga gufomu kiama uguo murako mugiciria kana na gufomu ri na gufomu ri ithu Wanjiku wage mari ni tugufomu ni ugema gwiria Wanjiku no witongoragia Wanjiku no uga urenda gwikirwo kana ona no tue ni ugema kiama na riu ri na no tutue na ni ugema kiama Wanjiku akiuga ni uga kiama wega kiagire gukorwo kinacio nyuma nakio na ni kiuria kingi kanitha kanitha gwa kahinda gaka maruga ni twahenirie ni mahenirio Akenya othe ni mahenirio
Mutikuona ta kanitha yagirwo gukorwo ikihoera bururi handu ha gutinda ikinegena. Na yagirwo gukorwo yonetio. Ti ngoma ciothe cingatwo na mahoya. Ahunjia acio ti ahunjia kĩgu. Ahunjia nĩ mathomire, ahunjia aingĩ nĩ metĩkĩrie gũthoma ihinda rĩrĩ theology. Na nĩ moĩ nĩ kũrĩ ngoma ya kũhũra ngundi tondũ nganga hũra ngundi kũrĩa. Nĩ kũrĩ ngoma ingĩ cia gwĩta ngui, nĩ kũrĩ ngoma ingĩ ũkehinge kĩrĩma-inĩ ũhoere. Na nĩ kũrĩ ngoma ingĩ cia gũkũmithio. Ngoma ĩrĩa thaa ici ĩkuo ya thirikari-inĩ ya William Ruto ti ngoma ya mahoya. Na ahunjia nĩ maramenya ũguo. Na nĩkĩo rĩu matarĩ maru-inĩ, rĩu maramĩ-confront ĩmwe kwa ĩmwe. Tondũ nĩ ngoma ya gũkũmwekerwo atĩrĩrĩ nĩ watũhenirie. Wokire wĩkĩrĩte Bible njegeke, ũgĩũka ũkĩhenia andũ, na maũndũ maramaheneire wamerie ũgeka rĩ ti moreka. That is why today ahunjia metĩkĩrĩte kwĩyumĩria matarĩ na guoya, na makaiga thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici ti thirikari ya Ngai, nĩ thirikari ya mbara, nĩ thirikari ya caitani, na thirikari ya mĩkora, thirikari ya kũiya Wanjikũ, thirikari ya gwĩka abduction, thirikari ya kũraga Wanjikũ, thirikari ya kũmũtunya mbia na thirikari ya maheni. Ũguo nĩguo ahunjia maiga ũmũthĩ matongoretio nĩ Catholic bishops. Matiagirwo kuhoya moni ũguo mbere Umenya he verse ya Bible yugaga atĩrĩrĩ, even the kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it by force. Ona kwa Ngai nĩ gũkoragwo kwĩna haro, na nĩ orerwo nĩ ngĩrũagĩrwo irĩma-inĩ, ngĩrũagĩrwo kũ, na ũguo nĩguo ahunjia aitũ maratwĩra. Matiamenyire atĩ ĩno nĩ ngoma yokire, no nĩ tondũ ona kũrĩa kwa Ngai nĩ gũkoragwo kwĩna haro rĩ, kũmaanisha ona ngoma no agere kũu na twage kũmenya, nĩ wanyita. Na rĩu nĩguo ahunjia macokete into their senses, makamenya mũndũ okire in the name of the church akĩhenia andũ. Na nĩ wega andũ mamenye wega hau makĩria nĩ atĩ ĩyo nĩ verse ndagũthomera ya Bible-inĩ, na nĩguo yugĩte. Koguo ti kũmaanisha atĩ haro ici ciũkĩte kana ũndũ ũyũ wokire mũndũ agĩũka kanitha-inĩ nĩ ekĩte ũru. Ona niĩ ngĩthi kanitha-inĩ itarĩ mwega, no ndutage mbeca andũ. Ngwĩrire mbeca nĩ itũmaga mũndũ endeke na ihenya mũno. Ona ũtarĩ mũthaka mũno ũguo ũtarĩ very handsome, no ũkorwo wĩna mbeca andũ airĩtu nĩ monaga kaũndũ kega harĩwe. Tondũ wa mbeca iria wĩ nacio. Koguo thirikari ĩno, one of the thing kanitha yekire, atirĩ mahĩtia yekire nĩ kũmetĩkĩra. No thaa ici nĩ menyete nĩ mahĩtia mekire tondũ nĩ manjĩtie kuona haro iria ci thirikari-inĩ ĩyo. Yes, tondũ mathaa nĩ ndĩrona mathiĩte mũno mũndũ ũkĩgĩa ta ndibi. Ndĩrenda tũthiĩ. No tũtugire tũtingĩrĩkia. Tũtingĩrĩkia na mũthĩ kwanja hena maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tondũ gũkĩrĩ na andũ marakĩmomorwo kũrĩa Soweto na kũrĩa Mathare. Na nĩ ngwenda acimu ona makorwo makĩhutĩrĩria ndeto ĩyo. No tarĩ tũrakinya hau ha kũmomorerwo rĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ haha tũrakĩona andũ hena mũndũ kĩgĩa ta KK nĩ ekũhutĩtie. Mũta CEO wa SHA kana nĩ harĩ na andũ magakorwo magĩbutwo wĩra kana gũtũmwo compulsory leave. Na mheshimiwa nĩ ndĩrenda warĩrĩrie ndeto ĩno kĩnjana msafi. William Ruto nĩ arabuta andũ wĩra. Nĩ arabuta andũ wĩra. Hihi nĩ ona hau kakũrathiĩ wega. Gũthondeka arathondeka rĩu nĩguo maũndũ magĩrĩre ma mũkenya. Gũthondeka arathondeka. Ti gũthengia athengeri andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki. William Ruto areheria thirikari-inĩ Agĩkũyũ na mũno arĩa makoretwo magĩtĩkania na maũndũ marĩa Rigathĩ arugaga. Acio nĩ arabuta wĩra. Na no wega andũ aitũ mamenye tondũ arabuta Wachira agekĩra Kiprono, agabuta Kamau agekĩra Chebet, agabuta Wanjirũ agekĩra mũndũ ũgwĩtwo Kiprono kana Tanui kana Kiptanui kana whatever. Ndika nwanyita. So na tũrenda kwĩra William Ruto atĩrĩrĩ, handũ ha gũtinda ũkĩnogia ũmũthĩ ũkandi gazette Wanjikũ, rũciũ ũka gazette Kiprono kana Kiprotich ĩka press conference ĩra Agĩkũyũ othe me thirikari-inĩ meyeherie, ĩkĩra Kalenjin. Hatuna shida, mĩaka nĩ ĩrĩ uinũke na karĩa ũgethete kaĩ tũretigĩra. Nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ andũ gwĩtigĩra kwaria ma. Mũndũ nĩ anogetio nĩ Agĩkũyũ, araingatia Rigathĩ wa Gachagua unprocedurally ũtukũ thaa thita. Ona hĩndĩ ya Moi kũrĩ kwa gazettement ĩgekagwo thaa kenda cia ũtukũ mwĩtoro, mũrokĩra mũgakora deputy president ũrĩa mwatigire Mwĩkoma nĩ eheririo, mũgakora kwĩna ũngĩ ũgazetĩtwo. Gwĩ thirikari ĩreka ũguo nginya kwa Ngoma. So harĩa hakinyĩte tũraiga atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩgera shortcut William Ruto, do a press conference as early as today ĩra Agĩkũyũ othe arĩa me thirikari-inĩ meyeherie, andika Kalenjin. Hatuna shida, tũrakĩrĩra tũkĩrĩa na maisha itaendelea. Kwani ũthiũ ndũkũrũgama. Ona nĩ anyitirwo ega clip gathiaga online akiuga kũndiru na Mũgĩkũyũ nĩ kũmũtũmĩra, augire wega mũno nĩ kũmũtũmĩra tuwe thirikari nĩguo tũhote kũmũhũra. Icio ti ciugo ciakwa, nĩ ciugo ciake. Na ũngĩthi nginya mĩtambo-inĩ ya YouTube na kũu guothe wethe ka clip kau gake
riria ari deputy president ni augire we mwenyewe mundu agamba ku punish na njira nene Mugikuyu na no agatumira gukorwo akioya thirikari oro tugaga mwirori ninyo rĩu hau ha gũbuta andũ mũtirona ta rĩngĩ karĩ gũthondeka arathondeka rĩngĩ akorwo mũndũ ũtarũ haha acari akorwo mũndũ nĩ ũtara perform wega tondũ ona Tasha ndiragĩ functionaga na akorwo rĩngĩ ko nĩ mũndũ ũkĩũgana ta William ta ũcio ũrakĩeheririo nĩ ũtarahota ũcio ũraheririo rĩ ũcio ũreheririo rĩ nĩ ũrarĩ director thĩinĩ wa NHIF na no riu NHIF ĩgĩtransfer thiĩ gatuĩke SHA agĩtransfer nayo agĩthiĩ kũrĩa gwa SHA na wendo no nĩ tondũ wa kũria ciũria ici nditũ a Kenya maroria ndikana wanyita tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria kaũndũ ũtaramenya nĩkĩ no nginya wambe ũtarĩrio wega nĩguo ũmenye nĩkĩ watwarithiria Kenya rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo concern na kwenda kũmenya maũndũ ma Akenya menda kũmenya rĩ ngwĩciria William Ruto na mũndũ ũyũ rĩ mũndũ nake abatie gwĩka atĩa nĩyo nĩ kawaida ya William Ruto if you question him you are finished William Ruto endaga andũ a kũmuma thutha andũ makamũnyihiria ta Ngai ũcio nĩ angĩruta nao wĩra no ndenda mũndũ wa question na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna honge itiganĩte cia thirikari na we no wenda ũtongorie ciothe andũ arĩa maratongoria honge icio ci rungu wa presidency rĩ ti atĩ nĩ andũ mbũri kana nĩ andũ ng'ombe nĩ andũ mena hakiri ciao na nĩ mabatie gũkorwo makĩũria ciũria makamenya mĩtaratara na mbere ũrĩa thiĩ na mbere lakini William Ruto atakivyo enda mũndũ akwĩra thiĩ ũkorage ng'ania you do it case baadaye na no aiguire akiuga nĩ kĩoire mũndũ wĩtwo Kindiki tondũ mĩrũ ũngĩmũra enda ukata fulani aba gũtinia ngiuga acoka gũkũria baadaye so those are the characters he's looking in his government andũ a control the remote ndenda andũ mena hakiri enda andũ ta Faruk andũ a class 3 andũ ta Sudi no tocio wa NTF ndũrona we nĩ agĩrĩirwo gũcenjio angĩkorwo ndarakĩnyita rĩ gũgĩkĩrwo mũndũ ũrakĩmenya agĩkĩre mũndũ agema indo haria Mũgĩkũyũ cokia Mũgĩkũyũ urenda kuga gema ithuothe tũrĩ ake tũrĩ akĩgu ndũĩ tũtirarora ũkabira bata ũrĩa ũrekĩrwo maũndũ mothe thirikari balance maũndũ mothe rĩu kĩreke ngĩkwĩre nĩmo maũndũ marĩa maratũmire hinga ici cingatari Gathũ wa Gachagua ngũtarĩrie appointments cia thirikari ibalanceaga maũndũ mothe one about your competence ndikana wanyita you must be competent no korwo we mũndũ competent thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa wamũrĩrwo ũgatongoria rĩ no nginya meke kĩndũ gĩtagwo regional balance na nĩkĩo twagĩte gũkorwo na maciaci njaruo theri nĩkĩ agĩkorwo nĩ Kiptanui ũtuĩka njaruo nĩ thomu mũno tiguo twagĩte gũkorwo na njaruo nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ no nginya gũkorwo na regional balance agĩkorwo meho Kalenjin ciho Maathai ciho hau abuta Mũgĩkũyũ ũtikage ithenya rĩ cokia Wanjirũ wanyita njũria atĩrĩ mũtirona ta mũgũtuĩka tribal mũno tondũ tabo tigane na ũyũ enda gwĩka ũndũ kamwe ũndũ ũmwe tondũ iturwo ici ciothe nĩ cia thirikari nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩnengerwo gĩtĩ bata nĩ Mũkenya na angĩkorwo ũyũ ararĩho ndaragĩ tigana na ũhoro wa gũperform ndakwĩra ũthiĩ wethe parastatus ciothe cia Kenya all the parastatals of the government urone ni ahead of those parastatals othe ni Kalenjin urenda kunjira Kenya ino yothe parastatals iria ciothe i Kenya iratongorio ni Kalenjin ri mundu ucio agimekira kuu urenda kuga Kenya cio ngi ni mburi ni twakiu Kalenjin ni you are not reasoning tondu urenda kuga andu acio angi ni akĩgu othe urenda kuga they are not competent Kenyans mangitongoria parastatals ningi kama wafutwo ri kuga hacokio Wanjikũ kana Wambui kana kama uongere kana Mwangi ri akorwo ucio niguo ukabira ri sawa we tribal tukona ukabira sawa tuthinjei hai nĩ mwarakara gũkũ ndĩmwĩraga gwakanaga mwaki na tũkaga haha ũguo na njorua ici tondũ nĩo makĩohĩgĩrĩire maũndũ macio mothe ma ũteti maũndũ na parastato icio ithuĩ tũtimenyaga na tũkĩendaga we wĩ hau nawe ũtagĩtaũkĩirwo ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ maya mothe na nĩtugaga kaũndũ kangĩ angĩkorwo wĩna kĩũria hau ũkandĩka hau ũguo nĩguo kĩũria gĩaku twagĩũka haha ũguo tũgakorwo tũgĩkĩũria tũgĩkũũrĩria na tũingĩre rĩu haha hangĩ ha manyũmba nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu haha manyũmba ta rĩu kũrĩa mũthenya wa ira ona mũthenya wa mũthĩ ngwĩciria ona no kũramomorwo kũrĩa Soweto kũrĩa kĩrĩa-inĩ handũ hau nĩ hakorwo na kĩhoto gĩa gũkũmomorera mũndũ tondũ nĩwakĩona rĩngĩ thirikari ĩrakĩmomora tondũ rĩngĩ andũ magĩakĩte handũ bara kana rĩngĩ magĩakĩte handũ rũĩ-inĩ kana rĩngĩ magĩakĩte iwanja-inĩ cia thirikari na rĩngĩ thirikari nĩenda gwĩka developments kana gũgĩtheria environment thirikari no ĩkwĩiguire atĩrĩrĩ akorwo mwarĩ Kenya twaingĩra wathani-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamomorera andũ aitũ unprocedurally
ona tungigakora andu makite ruini kana magaka riera-ini kana magaka barabara-ini ri turiambaga kumathamiria haria handu hega meguthie tugicoka gutharia tondu andu ti ngui kana nyamu kana mburi uguo niguo William Ruto erire andu hindi ria thakura guku akehenagia andu ndikanu anyita acio maramomorerwo ri kana makite mugunda-ini kwa ngina kana makite mugunda-ini kwa mamu wa William Ruto kana makite riera-ini kana makite State House kuria mabati iguru matanamba gutharirio hau makite ri ni meke ciugo ire matwirire mambe methere andu acio gwa guthie macoke moke mamatharirie tutikona thina uhoro wa gutharia ithui aca tutikona thina uhoro wa gutharia no tugaga atiriri ona mugitharagia ikai kaundu kau procedurally kuringana na mwerire a Kenya ndikanu anyita so ni matharie gutimu na thina gutharia no ona mukimatharagiria ri muramatharia mwatwariku kana ni urimu uria urekirwo haha mathare president mugima guthi kuhenia andu ati ni akumahe 10,000 matharirio 10,000 10,000 na matiaheirwo ri 10,000 ati tukumatheria haha tukumane 10,000 ati mwethe rent nikungira rent ya 10,000 mieri 3 Nairobi ino so na nikio thirikari no raigwa ni thirikari ya makoni mane mikora na andu mauga uguo mukoro mwe tribal hataki ujinga tarau ri mundu kumuthetera ni haritu tona ndo ndakigua akiuga uguo ndagagitharia tarau ndaigure beti maina akiuga yagikonda kire na gwa gutwara andu ndaigua akiuga ni Gachagua ratumana guthario riu tondu Gachagua ndari kuona uyo ratumana na kindu gia kerire ke ngwire u ni wici gutiri kindu kiuruta mundu muici muici uka kwananga niguo we mwenye age na interest ciake iyo ni migunda maraiya no toy nginya wa matangi tondu ni marenda kumuheria giti-ini areherio niki wa matangi atinda akiuga atia atinda akimwira mugunda wa muingi meke atia mendie no wa matangi akauga we ndakuneana mugunda ucio no koragwo akiuga mugunda ucio woyo wendio tondu mundu ucio urenda mugunda ucio wendio ri ni turamenya ni acio Kimani wa Icung'wa na mundu gwetwo Alice Ng'ang'a na acio gakurubu kau gothe na baba wa William Ruto no nio magukimwaririria na niguo tondu we Kimani wa matangi ni aregire biu akiuga nie ngutongoria andu a Kiambu uria manjirire njike uguo manjirire nikio urona thaici ma MCA ni magukorwo na tondu gutire mundu utendete gathendi no kuigwa ma MCA ni maguthuka nyamu kanini mero mainukie Kimani wa matangi niguo makingata Kimani wa matangi uguo mambe mathie na kuu igwe ni gwatharirio andu migunda iyo aregaga nayo andu matharirio ni oyo ni endio nwanyita tondu ndirathario ati niguo eke maundu ini undu wa kurehe faida kuri muingi ni wa kurehe faida mihuko-ini yao na nikio ndakwira oko mari andu ega uguo maugite ati matuo gutharia handu ni marithamagia andu makamba kumatwara handu hega niguo mangirekire oko mari andu ega no tondu ni miici mitheri ri iratharia niguo iye migunda iyo itongie ri nikio reka uguo na no kio ina nginya mubango wa kwenda kuingata Kimani wa matangi mamuingate niguo metongie na indo icio cia muingi na tondu ni muragitetera Kimani wa matangi na mwakiona taringi guthii gwake ka kiri undu ngiko wi muru Kimani wa matangi mutikuona ni ona ngikihagurwo akiri ona mahithi tondu hindi thibitari irari hinge ta thikare baba ona ndio kana ni cokereirie na gakora atumia mahingiririo kuu na ciana na thibitari nyingi Kiambu gakora cirari hinge na wa matangi kiria kigikirwa gikaringi no gukiheana tukurwe na nguku maundu macio nimo marenda na kigua gikite onake guku Kiambu mutikiona karingi angeherio na kihoto tutirauga wa matangi ni mwega totari ndia muthurire wanyita na ndaigira kamera-ini ndia muthurire tondu ndathurite mundu gwitwa wa Jangu niwe ndathurite ta gavana kimuharia no kuringana na watho wa matangi ni agithurirwo na akitithio ta gavana wa Kiambu uguo ni kuga atiri muingi wa Kiambu no amuheire ki no amuheire kura na agithura gavana wao mundu ucio ko ni mwenda kumweheria hau ri mutikamweherie ni tondu wa interest yanyu inyuĩ mwe andu kiumbe a Kimani wa Icung'wa ndikanu anyita ni arekwa sabu tamu yake iria wandu a Kiambu mamuheire arikia gwathana tamu yake ri Wanjiku wa Kiambu ni agekira mundu uria ungi akenda egugetererwo arikie tamu thibitari cirio hinge watho uraiga arekwa arikie tamu to ni agithurirwo ti watho uraiga angikonda aruta wira no ahagurwo watho nduraiga uguo thibitari gukorwo andu ni maragoma ri gavana wa Kiambu ndakona mbia ciake indi kimutetere ona ko ni tia muthurire ndakona mbia ciake cia kuria marigitari gavana wa Kiambu ndakoragwo na mbia ciake wa Murang'a ni akoragwo nacio no horera mbeca iria abatie gukorwo akirira nacio ri ciumaga na exchequer
ikarekererio niki ni bunge ni toi no hingite exchequer na mbeca icio nĩ hinge kaunti ya Kiambu teke no twarie nawe mena mĩeri na matarĩ mona mbeca urenda athie agatue mahuti marĩa metagwo mĩbeca akarehe mandagĩtarĩ na mahuti ya Murang'a nĩ hingagwo no makora marekeirwo mbia ciao bitihanagwo ũndũ ũmwe bitihanagwo ũndũ ũmwe moretwo exchequer bitihanagwo ũndũ he ũmwe mũndũ ũrĩa ũrandire nyamũ ĩyo nĩ tũĩ wega ndĩra kũria atiriri murageria kuga mubango ũyũ wothe nginya wa mathibitarĩ kũhingwo Kimani wa Matangi kũimwo mbeca na maũndũ macio mothe mubango ũcio wothe umĩte igũrũ nĩ Kimani wa Icũng'wa ũreka maũndũ maya tarĩu ngũrie thikũ nini Rigathĩ atanamba kũingatwo rĩ mwĩ aira na mũtikahenanie tondũ haha nginya aciari nĩ mamũthikĩria kiuma ndũkahene mamu wanyu haha nĩ arakwĩrorera wĩ mũira Kimani wa Icũng'wa nĩ athiũrũrũkire akĩraga andũ atĩ Rigathĩ twamũheire wĩra wa kahũa na wĩra wa njohi nĩ aremirwo na arenda inyuĩ arĩmi mũthĩnĩke nĩguo akona ũndũ wa gũka kũmwĩra 2027 Kimani agire ciugo icio nĩ arĩa andũ ciugo icio mbere ya Rigathĩ ingatĩtwo so mageragia gwĩka atĩa mageragia kũhakithia Rigathĩ ndoro nĩguo magĩthiĩ kũmũingata Wanjikũ na ta hena kĩhoto kĩega gĩa Rigathĩ gwĩka atĩa kũingatwo ũguo nĩguo mareka ndeke twaria nawe wa Matangi mbia cia Kiambu rĩ itirarekerio nĩ exchequer ena mĩeri na matonete mbeca mũndũ ũcio agambia gwĩka atĩa ndagĩtarĩ makagoma aruti wĩra makambia gũthĩnĩka matoro matiarĩho mĩcara mekwambia kuona gavana hatirĩ ũndũ areka no ti gavana mũru nĩguo stagerwo arastagerwo kĩũndũ gĩa kũmwakithia ndoro nĩguo mũthenya ũrĩa Kimani wa Icũng'wa agoka oe ma MC matware Karen mathima nayo mbeca moke mamũhagũre na ingatwo rĩ andũ a Kiambu makona atĩrĩ ta mũndũ ũcio ekwo ũrĩa kwagĩrĩire no ũcio nĩ ũkorana kĩu tikĩo kĩhoto mawĩka maũndũ macio mothe ma waganu metagwo nĩ Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩ wa Matangi ũrathĩnĩka kana mũikari wa Kiambu twarie ma nĩ mũikari wa Kiambu kana wa Matangi ũrathĩnĩka nĩ mũikari wa Kiambu so na nĩkĩo tũraiga ũũ nĩ ũkora na rĩu rĩ nginya ũhoro wa Matangi nĩ mũtongoria nĩkĩ atakĩrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ agaikiuga atĩrĩrĩ njĩte kũrutĩra wĩra tondũ mbeca nĩ cikĩrĩire ndereka rĩa kinya nĩ ekwaria ndereka rĩa kinya nĩ ekwaria no tũrakĩra no aragĩka maũndũ mangĩ tondũ ta tũkũrũ no arakĩheana ngũrano no hena mbia ciake ngũrano hena mbia ciake no hena na mbia ciake no kwa ihinda rĩrĩ na nikihaga andũ mũtu na ndĩmaheana mbia ciakwa kwa ihinda rĩrĩ ndaraheana hena matunda ona nĩ hena matunda na hena na mbia ciake na hena na mbia ciake ngũrano hena tũcui kana iria ndateithĩrĩrio no rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩ ona ngwendaga gũkwĩra rĩ nĩ kũmũ disgrace maramũ ũrĩa mekire Rigathĩ wa Gachagua kijana Mũsabi arauga na mambire magĩtũmĩra MP wa kwao kũrĩa umĩte kũrĩa Rigathĩ umĩte mũndũ ũgwĩtwo Eric wa Mũmbi na magĩtũmĩra Eric wa Mũmbi magĩthiĩ kũhingũra mathibitarĩ magĩthiĩ kũhingũra magĩthiĩ kũhingũra irabu iria ciahingithĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩguo nginya andũ akao mambe mone atĩrĩrĩ njohi ĩrĩa njũragani ĩrahũragwo nĩ deputy president nĩ coke koguo hatirĩ ũndũ deputy president ekĩte na nĩkĩo manjiri kũhingũra irabu rĩngĩ manine nyũmba itũ na itugĩ cia nyũmba itũ noguo rĩu nĩguo mareka Kimani wa Icũng'wa mareka Kimani wa Matangi Kimani wa Icũng'wa nĩ njĩra waratũmĩra ya kũrega mbeca cituĩke release cioke nĩguo kaunti ya ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo level 5 icio rauga cikorwo igĩthondekwo ndawa cikorwo cikĩoneka citingĩoneka hatarĩ na mbeca wanyita ũhoro ũcio Yes, thank you very much. Rodi aitũ tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau tondũ tũngĩkĩria hau nĩ tũkũhĩtia mũno na tugaga ũteti ndũgĩthiraga na nĩkĩo tũgĩkorwo na session ta ici nyingĩ mũno nĩ tũgĩkoretwo na ingĩ cikĩhetũkĩte na no tũgũkorwo na ingĩ nyingĩ tugaga kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo hau twandĩkĩre hau ũguo na nĩ tũgagĩkorwo tũgĩgĩthoma na tũgagĩkorwo tũgĩcokia kũringana na ũmenyo ũrĩa ataaramu aitũ a ũteti makĩrĩ naguo na tũgĩkiuga show ĩno nĩ ya gũgĩkorwo ũgĩkĩũhĩgio we ũkĩrĩ hau ũguo nĩguo ũgagĩikara ũkĩrĩ mũndũ informed Chuma Moto na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga gũkĩnengera waheshimiwa kanya magĩkorwo magĩkiuga ũhoro na rĩngĩ mũndũ angĩkorwo na ndũmĩrĩri angĩongerera kwa ndagĩka ĩmwe na nuthu marĩtwa no kijana Mũsabi Isaac Mũngai chairman wa New Gamer Young Leaders Movement mũtigwo thayũ eroreri aitũ na mũrĩmie gũkuma na Ngai amũrathime thank you na niĩ njĩtagwo Kĩaria Kenneth ndũgamagĩrĩra gĩkundi gĩtagwo Matunda Mazuri Climate Organization na no njuge ũhoro ũyũ ũrarehirwo nĩ thirikari wa horo wa ng'ombe gũthecwo ndawa ĩyo marauga ũcio nĩ ũhoro wa maheni ũtirĩ ũcio ndũngĩ reduce any climate change njĩre andũ atĩ nĩ kũ reduce gũkorwo makĩrelease nyamũ itagwo ethane gases macio nĩ maheni na thirikari hau nĩ mbeca marenda kũiya njĩra ĩrĩa tu ĩngĩgirĩrĩria climate change nĩ ĩno twĩkaga ya kũhanda mĩtĩ mũno ya matunda tũkĩingata ng'aragu thĩna na maũndũ macio mothe koguo njĩre mwĩroreri nginya kuonana rĩngĩ tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri na kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ na kũhoera atongoria arĩa twĩ nayo nĩguo
tugithie na mbere wega. Asante. Na kaire turikitie ni wega tumahe uhoro mwega wa Joe Paso. Ni wega tumaririkanie hakiri na app ya mwanya muno by the way. Ungenda gukorwo gituma mirigo kana gwetia mirigo hakiri na app yukene ta Joe Paso. App eno ri wagituma murigo waku kana wagetia murigo waku no ukihota gukorwo ugitrack murigo waku na nguririkanie ringi murigo ucio ugithie ukiri transportation ini ukiri na kindu kiyukene ta insurance. Koguo murigo waku ungithuka we guaranteed ati ni ugikorwo ukiriho. Ndugithie hare thiini wa Apple Store kana Play Store ukorwo ukidownload app ya Joe Paso. Gina kaida kage kuma kwa Kikuyu Star TV ni geto DPP. Na ninge twakara nja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukimana mundu ukikene ta DJ Sonny M, tumana Kikuyu Nation na nituma na mundu ukikene ta Jeffasy kuma kwa Mururi TV na ndutuma na kamundu kangi getagwo Gikuyu Update kwa kana ta VNP na nituma na Demakufu etagwo Demakufu kana ni Demako Damar. Damar. Yes. Yes, thank you very much mwiroreri uthie na mbere ukiroragira na nitukenaga muno ni undu waku na angiko werorera nginya haha muico na ndu ra subscribe riu ndugi subscribe wakirikia kwirorera video ino ngeja kurathime muno nginya muthenya ungi thayo.